Renewed Molfix, ultimate quality. Tarĩki 7 mweri wa kanana na nĩ mwaka ũyũ wa 2025, cikĩhanda thaa 11, tũkĩnyitanĩra nawe haha thĩinĩ wa Kameme TV, ngĩoerera mwaro kuma kũrĩ timu ya Rĩrĩmbũka na makorwo magĩtũtirithia o wega haha thĩinĩ wa Kameme TV. Na rĩu nĩ ikereka rĩa tabarĩra ya Hũmũka, kũrĩa tũgũkorwo tũkĩhuhia nawe thutha wa mũthenya waku gũkorwo ũkĩruta wĩra, we wakorwo ũgĩtinda mũciĩ, we wakorwo ũgĩka kaũndũ karĩa gothe ũgũkorwo ũgĩka na kana ũkoretwo ũgĩka, nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩnĩkĩrĩria hwaĩ-inĩ tũrĩ nawe. Njĩtagwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe, tũtirithanie nawe nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Na twagũtirithania nawe nĩ kwĩthomithia, nĩ gũthikĩrĩria ng'ano, nĩ gũkorwo tũkĩongererwo mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre, nĩ gũkorwo tũgĩbundithia na kũmenya maũndũ matiganĩte haha tũkĩnyitanĩra nawe. Na nĩ ndĩramenya tũkĩrĩ moko-inĩ mega, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkũharĩirie tabarĩra itiganĩte. Ngĩhoka atĩ August yaku nĩ ĩrathiĩ na mbere o wega. Rĩu tũkĩrĩ quarter 4, kana tũrorete kũinĩkĩria mwaka wa 2025. O ta ũrĩa Mũgĩkũyũ oigaga, o mũthenya mĩgana na ikereka rĩaguo, na ikereka rĩaguo. Yes, o mũthenya na ikereka, o kahora, o gwakĩa tũgaikara ũrĩa gwakĩa. Twatukithio mũthĩ, tuona kanyamũ ga gũikia kanua, twĩna ũgima wa mwĩrĩ, wĩna kĩndũ ũngĩhumbĩra mwĩrĩ waku nakĩo, tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa tũmaũndũ kana maũndũ marĩa tũngĩona ta me manini. By the way, na ndũgĩthiaga na mbere na kwaria, wĩna spirit of gratitude nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩ appreciate kana ũgĩkenerera kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Thursday, ũmũthĩ tũbacagĩrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo mũtũrĩre, na mũno makĩria kũhe mwĩhoko mũndũ ũrĩa hihi ũthiĩte agatuba nĩ maũndũ. Na njugaga tũgayanaga ng'ano citũ thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩgetha mũndũ ũngĩ ũragerera thabarĩ ta ĩyo, kana mũndũ wĩna moritũ ta marĩa hihi we ũgereire, agakorwo agĩkĩrwo hinya. Koguo nĩ wega to share your story, nĩgetha mũndũ ũngĩ agakorwo agĩteithĩka kana akĩgĩa na inspiration. Ikereka rĩa mbere tũkũnyitanĩra na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngatha ĩtagwo Judy wa Kĩnyunju. Kĩnyunju nĩ ekũnjĩra ũrĩa ngũrĩtaũkwo. Yes, na nĩ akoretwo ena kana aikarĩte na mũrimũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo HIV gwa kahinda ka mĩaka mĩingĩ we, na nĩ erutĩire kũgayana rũgano rwake, tondũ ti gwĩciri, ti kwenda endire gũkĩra mũthenya ũmwe agĩthiĩ akiuga atĩ nĩ egũtaha mũrimũ ũcio, hihi tũrĩa mũndũ arehagĩrwo nĩ partner kana nĩ mũndũ ũngĩ. Aca, nĩ ena a very unique situation, nĩ ũrĩa ekorire e thabarĩ-inĩ ĩyo. Na to ĩno ika, nĩ mĩambato na mĩikũrũkĩrĩro ya mũtũrĩre, o mũthenya agatirithania, agatirũkia nginya agekora arĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo nĩ tũkũigua kuma kũrĩ we, atũtarĩrie kahora na tũmũthikĩrĩrie, tondũ tugaga o mũndũ na rũgano rwake. The thing is, tũtikoragwo twandĩkĩtwo maũndũ marĩa tũragerera tũgĩthiĩ na bara. Mũkora haha looking very beautiful in black and red, ona ingĩerwo nĩ ona ingĩ ndingĩmenya, ndingĩcirĩria moritũ marĩa agereire nĩ amagereire atanjĩre na atagayane na ithuĩ. Koguo rĩrĩa wona mũndũ, ũkamenya o mũndũ harĩ na mbara ararũa nayo arĩ thĩinĩ wake. Na nĩkĩo twĩragwo be kind, tondũ ndũĩ mũndũ arahũrana na maũndũ marĩkũ. No the thing is, ti kũgerera maũndũ mau ũkũmahandwo atĩa na ũkũ-overcome atĩa. Na rĩu ikereka rĩa kerĩ, tũrĩ o in the theme, tũnyitanĩre na Apostle Peter Wainaina, twarie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mwĩhoko gatagatĩ ka huho cia mũtũrĩre, tondũ I think better part ya mũtũrĩre nĩ ya kũdeal na maũndũ. Kwanja mũndũ atuĩka adult, na kuge kwanja kuma 30 kwambata na igũrũ, my friend, rĩu kũu nĩkuo gũkoragwo na mĩambato na mĩikũrũkĩrĩro ĩrĩa ya ma. Na ndĩrauga atĩ 18s in your, I mean, your 20s na kana your 18s gũtirĩ na mathĩna, aca. No haya nĩ mũtũrĩre wonekaga rĩu tũratuĩka serious biũ ĩ. Na ona ndirikanaga hihi ũrĩa tũkĩririkana kĩrĩkanĩro rĩrĩa Jesu arĩ na arutwo ake, nĩ kwagĩrĩ na huhũkanio mũno, na Jesu we arĩ hau ũguo akomete. Bata wa kũgĩa thayũ na kĩhurũka na mwĩhoko ta ũcio wa kũmenya maũndũ, they are not 100%, gũtirĩ atĩ hĩndĩ gwakorwo kwĩ 100%, no wĩna mwĩhoko atĩ rũciũ nĩ rũkwagĩrĩra na nĩ ũgũtobora mbara iria wĩna cio mũthĩ. Na twĩragwo atĩ mathĩna ma mũthĩ nĩ ũira wa rũciũ. I mean, mũini nĩ ainaga rwĩmbo kuga tu. Ĩyo nĩyo tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. The thing is, no twarĩrie twĩ live kũrĩa mwena wa Facebook, kũrĩa mwena wa X onakuo twĩkuo. Namba itũ ya WhatsApp ĩ hau. Twĩre wĩ mwena ũrĩkũ, ũratwĩrorera wĩkũ ũmũthĩ. Heho nĩ tũmatĩire o rĩngĩ, ngona ndĩrona ta iracenjania, ũmũthĩ gũkara, rũciũ gũkagĩa heho, but it's okay, tunapambana tu, tukarĩa, tukaiganĩra, tukoma ũrugarĩ ũkaima na nda na tugatirithia mũtũrĩre. No mbere ndaya, nyambe tũgeithanie na Judy, atũgeithie, atwĩre kũrĩa uma gũtariĩ atĩa, nawe mwenyewe atariĩ atĩa. Judy, ũhoro waku? Mwega biũ. Wĩ mwega? Ndĩ mwega biũ. Heho kwanyu iko leo? Eh, nĩ nyingĩ no no tũragĩpambana nayo ũguo Tunapambana hana. nayo. Yeah. Alright, ũhana atĩa? Ah, niĩ ndirĩ na ũru. Nĩguo. Ya nduga ndĩmũgenere mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Na nĩ twakena. And I'm very happy to Yes. be here in Kameme TV show. Yes. Ĩĩ. Yeah. Nĩguo. Yeah. Na mwathani akũmenyereire. Ya mũno kwanja. Na agaku- Nĩ ũrakĩona. Raiga ona ingĩgũkora hau nja ndingĩecirĩria ingĩathiĩ rĩu ngĩethaga mũndũ ũngĩ. Okay. Ũrĩa ndĩngiuga nĩ atĩrĩrĩ, Yes. Ngai nĩanyendete. Amen. Ya nĩahumbĩte riri wake. Yes. Nĩ tondũ ndĩhana thĩna. Yes. Nĩ ma nĩngereire maũndũ maritũ Maritũ. no ndĩkĩhana thĩna Na ũcio. nĩguo wĩ kairĩtu gathaka. Oh, thank you, Njũragia thank mwathani, you, mwathani thank makarĩ kĩhea tũirĩtu tũthaka mathĩna maritũ ũguo. Andũ mageragĩra Thahabu iria thaka nĩ ihihinyagwo. I'm telling you. I know. Yeah, I'm Yes, telling yes. you. Yeah. Jude nĩ kai nĩ wamageithia amba ũmageithie camera number 2. Ah, camera number Ĩ, two. ĩyo mũroranĩte. Okay. Ah, marĩtwa makwa nĩ Jude Mũringo Kĩnyunjurĩ. Kairĩtu gaciarĩirwo mwena wa Kĩrĩnyaga kũndũ gwĩtagwo Kagio. Na gagekora ge first born Ah. and the only Oh. girl. Firstborn and Yeah, the only the only girl. girl. Ndaigua gũkũhagi. Oh my God, firstborns. Njugaga matu-inĩ. Firstborns tũgakorwo tũrĩ andũ arĩa angĩ othe makĩeherio firstborns tũingĩre. Exactly. Oh, yes. Alafu gagĩcoka ngauma thutha nĩ four, three boys. Aha. So in our family Ĩĩ. twĩ ciana inya. Inya. My mom she is there and my dad she is there. Oh, me He is muoyo. there. Wonderful. Yeah, meho. Okay. Na kairĩtu gaka nĩ gagĩciarirwo na gakĩambĩrĩria gũgĩthiĩ cukuru mahinda magĩkinya gagĩthomera cukuru ĩtagwo Gathuthini Primary School. Okay. Kũu nĩkuo ndambĩrĩirie kĩrathi kĩrĩa gĩtagwo nursery. Natharĩ. Ni izo enzi Yes, ithuĩ yes. twambagĩrĩria nursery na ngĩgĩthoma nginya class 8 na ngĩkĩrĩkia no ndĩro hau ũguo ĩ Yes. niĩ nderetwo kanitha-inĩ wa Anglican Aha. na Sunday school I was there, youth nilikuwa pale. Nĩ gũbatiĩ tũkaigĩrĩrwo moko kĩrathi nĩ ũgũthiĩ kĩrathi. Nĩ ngũthiĩ kĩrathi Aha. nĩ ngũka kũigĩrĩrwo moko. Aha. Yeah, na Nĩ ũkũgeithio. Of course. Okay. Yeah, na nĩ ndakĩrĩ mũirĩtu wa yuthi nĩ tondũ niĩ nderetwo ngĩmenya Ngai. Oh yes. Na after gũkĩrĩkia class 8 nĩ ndagĩcokire ngĩkĩjoin o Kagio Secondary. Okay. It was a mixed but sahi Okay. nĩ boys. Nĩ boys. Yeah. Okay. Ngĩgĩthoma harĩa kuma form 1 nginya form 4. Okay. Nĩ ndakĩrĩkirie mwaka wa 2005. Aha. Koguo kairĩtu gakwa ũrakona haha Ĩ. ĩ nĩ karĩte nĩ mũri kana gwĩtagwo atĩa? Nĩ gaikaru. Exactly. Karĩte tũmaica. Yeah, nĩ karĩte tũmaica Na tondũ cumbĩ wĩna ũgĩ. Exactly, Okay. niĩ nĩ karatanire 40 years. Oh wow. Yeah, 40 years. This is reke njuge nĩ hĩndĩ mũtũrĩre waku Of course, nĩ ũrambĩrĩirie. hĩndĩ ndĩrambĩrĩria rĩu mũtũrĩre. Yeah. Okay. Yeah, so nĩ ndakĩrĩkire cukuru 2005 na nĩ ndaikarire 2006 mũciĩ. Okay. Na 2007 nĩyo ndeciririe no Okay. nyume rĩu gĩcagi Okay. thiĩ ngethe ũndũ ndĩngĩka taũni Okay. gũkũ Nairobi nĩ tondũ maũndũ marĩ o maritũ Yes, yes. tondũ na gũthoma kuma nursery mpaka form 4 my parents Nĩ ma- walikuwa wana struggle nĩ magiginyanire unaona? mũno. Ĩĩ, rĩu rĩrĩa ndagĩkĩrĩkire form 4 ĩ, hagĩkorwo magĩkorwo matirĩ na ũhoti wa niĩ gũthiĩ na mbere na mathomo though form 4 ndiekire wega ũguo It's okay. no huwa nashukuru. Okay. Koguo nĩ ndokire Nairobi 2007 Okay. na Ũgũka kwao ũgũka rĩu ũĩ. Nairobi ĩ, Nairobi ndoka rĩrĩ ndoka ndahosto nĩ my friend Okay. wa kuma gĩcagi Aha. aredi Okay. we nĩ gũthoma athomaga Okay, tondũ na tũgabere. form 4 twarĩkirie o hamwe O hamwe. O Ĩĩ. agĩũka rĩu 206 Yes. ĩno ĩ mũciĩ. Exactly. Okay. Rĩu okĩte nĩ gũthoma athomaga ekaga kĩtarĩ Okay. na aikaraga mwena wĩtagwo Bahati Okay. mwena wa Jogoo Road. Okay. Koguo niĩ ndaumire mũciĩ na nĩ ndagĩũkire ngĩnyitwo wega nĩ mũirĩtu ũyũ no niĩ ndoka gwetha maica Gwetha wĩra. ndoka gwetha Mĩaramano. wĩra. Exactly, ndoka kwambĩrĩria nyone harĩa ndĩngĩambĩrĩria nĩ tondũ ndũĩ cukuru nĩ wakĩrĩkia cukuru nĩ ũgimarire rĩu ndũngĩgĩtinda harĩa ũguo harĩ aciari na nĩ ũkĩgimarire koguo nĩ ndokire na ngĩnyita ũgeni na wow the day nilifika Nairobi hiyo 2007 kwa hiyo plot Kũu Bahati rĩu. kũu Bahati Yes. kũu mũirĩtu ũcio aikaraga Yes, yes. Somebody spotted me. Okay. I didn't knew Ndũkũmenya. ndokaga kũmenya thutha-inĩ. Marĩga thikũ ici akakumark. Exactly. Alikumark. Exactly. Okay. Tondũ rĩu acoka- Somebody a man. A man. A man from Western. Yes, rĩu okire kũnjĩra baadaye. Thutha mũtheri. Ĩĩ, atĩ nĩ ndakuonire ile siku yenye ulikuwa umekuja, warĩ na Wĩ kairĩtu kanini. We, very innocent, very Oi. green, hujui chochote. No kĩkĩrĩria I'm telling you. ũraria. Ima koguo nyanyonire na acokaga kũnjĩra thutha-inĩ. Mũtheri. Koguo niĩ nĩ ndoka na nĩ ndambĩrĩria shughuli ya gwetha wĩra o mũirĩtu ũyũ ani host agĩthomaga, na Ngai nĩokire akĩnyonekanĩra, ngĩgĩa handũ ndĩngĩnyitĩrĩra kũndũ gwĩtagwo Kamũkũnji. Ya, Kamũkũnji nĩkuo ndonire wĩra wa kwendia iratũ. Kũu kwĩ wĩra. Koguo reke njuge kuma then, venye nilitoka nyumbani nikakuja ngĩona wĩra wa kwendia iratũ, nginya thaa ici nĩ njugaga ndĩ mwega mwena wa selling. I'm very good at that. At sales. Yeah. Nĩhota kwaranĩria na Ĩĩ, andũ, me I'm very- convince mũndũ. Ndingĩkoma na ng'aragu nĩ tondũ Ndũngĩrarĩra. Mdomo yangu itanitetea. So nĩ ndakĩambĩrĩirie harĩa ũguo ngĩkĩendia iratũ, na o ngĩendagia iratũ ĩ, nĩrĩo rĩu mũndũ ũyũ akĩnyonire, anspotire, ekwambĩrĩria gũgikia mbũthĩ. Nguga kwĩragwo ũguo. Kukatia. Anataka kuingiza box. Exactly. Na somehow nĩ ndahanire ta ndĩngĩingĩra box tondũ the gentleman was very handsome. Koguo after kuni approach nĩ ndokire ngĩigua kũmwenda na atukukaa sana tondũ ndĩro kũu gũkamũkũnji. Rĩu nĩ ndamba ndatigana na mũirĩtu ũyũ ndĩrĩikara gwake na ndathiĩ kũndũ gwĩtagwo Imara, gwĩtagwo Imara, ĩĩ, mwena wa kwa Njenga. Rĩu ndathiĩ na Wanjia kũu, na kũu gwĩkomborera. ndathiĩ ona tũgĩkomborera, ndathiĩ o kwa natharĩndi o wa gwitũ gĩcagi. No nĩ ũĩ rĩrĩa mũikarania na, especially sisi ladies, rĩrĩa tũikarania hamwe ĩ, kuna handũ hakinyaga Nĩ mũg kambia gũthoma na wana, you see, kitu kama hiyo. Koguo niĩ ndekorire nĩ ndathama gũkũ Bahati, ndathiĩ mwena ũcio wa kwa Njenga na ndaikara na o mũirĩtu wa gwitũ gĩcagi. Gĩcagi. No hĩndĩ ĩyo no ndĩrakĩruta wĩra kũ? Kamũkũnji. Kamũkũnji. Na rĩu ndauma gũkũ ĩ, ndathiĩ kũrĩa ĩ, fare ya kuma kũrĩa nginya gũkinya gũkũ Nĩ nyingĩ. nĩ nene. So nĩ ndonire mũirĩtu ndaririe nake Kamũkũnji, twarutaga nake wĩra kũndũ kambuni ĩmwe, na aikaraga Mũrango Kubwa. Na nĩ twakĩarie nake akĩnjĩra, "Judy, ũka tũikare na gũkũ gwitũ ĩ, nĩ tondũ nginya nĩ rũcĩvaga kĩ?" Mbeca, fare. Mbeca, exactly, nĩ tondũ mokaga magũrũ na makĩinũka magũrũ. Koguo ngĩona this is a good idea. Na kumagia hau ũguo niĩ ndiarĩire marĩgu, nĩ Ũgĩthiĩ ndaoire Mũrango. ikinya, niĩ ngĩoya bagi ciakwa o rĩngĩ ngĩthiĩ Mũrango. No ndathiĩ Mũrango ĩ, nĩ igua njama ũrĩa nĩ twambĩrĩirie gũkorwo na kaũndũ. Ya, ndathiĩ Mũrango after 3 days nĩ ndaiguire I feel to tell him nimehama tena kutoka huko, nimekuja Umeenda huku. Mũrango. Exactly. Koguo niĩ nĩ ndakĩmũhũrĩire thimũ ngĩkĩmwĩra niĩ ndĩ Mũrango nĩ tondũ wa ũũ no ũũ, no nyanjĩrire atĩrĩrĩ, "Hey, I feel insecure. Fanya hivi, Mũrango, I don't trust Mũrango, Mũrango Kubwa gũkorwo na wĩici, gũkorwo na maũndũ maingĩ, na ndĩkwenda ũkeonera ũru kũndũ kũu. Niĩ ũrĩa ndĩngĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, ũka ũikare gwakwa ngwethere nyũmba." Yeah. Oh, Yes. okay. Oh, ũthiĩ ũikare gwake agwethere nyũmba. He is a man. Yes. A friend. Thiĩ njikare gwake anjethere nyũmba. Nake rĩu nĩakorirwo athama kũu Bahati agĩthiĩ handũ hetagwo Makanda o Jogoo Road. Koguo nĩ ngũmũigua tondũ nĩ ndaiguaga o kĩũndũ we. Koguo no ngũmũigua. And I was like, we nĩaikarangĩte Nairobi for some years. Mĩaka kadhaa. Koguo no ũkorwo nĩaraelewa Nĩaramenya ũrĩa than arauga. me. Kwa hivyo mimi nikambeba mbĩgĩga ciakwa o nginya kũ? Nginya kũrĩa rĩu agĩikaraga. Rĩu nĩ ba eh, nĩ ba Nĩ Jogoo Road kũndũ gwĩtagwo Makandera. Haya. Nĩ twambĩrĩria gũikara we. No after a week ĩ, remember it's a bedsitter, ni mimi na yeye, so Na mũrĩ andũ agima. Exactly. Oh, yes. So ndagĩikarire wiki yathira ngĩmũria atĩrĩrĩ, "Hĩ, nyũmba ĩ No ũranjethera?" Nĩ tondũ wa rĩrĩ, kũrĩa ndarutaga wĩra ĩ, twarutaga wĩra kuma Monday to Monday. Oh, gũtirĩ na Hatukuaga off days. Yeah, na nĩ wanjĩraga no ndĩragwethera, no rĩrĩa twaninire wiki 3 ĩ, ngĩambĩrĩria kũrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ kũrathiĩ atĩa? No kũrathiĩ wega kweli? It's like ta kũhika ndahikire kana nĩ atĩa? So tulikana yeye aiya niĩ itarĩ ndera kina my parents tunakanga na mtu. Nyũmba ndĩgwethwo. Aca, rĩu nĩ gũkinya handũ ndĩgwethwo. Nawe ndũgwetha. Rĩu ngũkĩetha thaa cigana? Na oi, Na tondũ ndĩna wĩ wĩra handũ ta rĩu full time. Sinyeshewi. Oh, na ndũrĩ mũhũtu. Na ndĩ mũhũtu. So mwaka nĩ ũgũka gũthira tũro harĩa ũguo tũikaraga ile ya kujifichania. To our parents. Oh, Tondũ we ndaugĩte na niĩ Nawe ndiugĩte gwitũ. ndugĩte. So nĩ twagĩikarangire o ũguo, no mũiria mwaka ũcio ũthirĩte ĩ, ah, nĩakinyire handũ akĩnicheat. Horera. Yes. Haya, tũrathiĩ na mbere kwarĩria na Judy agĩtũhe thabarĩ ya rũgano rwake, na nĩ rũgano very interesting, tondũ thabarĩ ĩno ya mũtĩ njugaga ndĩrĩ formula. Njugaga andũ aingĩ tũngĩcokio na thutha, ũrio kana ũikio ndurumeni, ũrio mũtũrĩre waku ũrĩa ũhana thaa ici, nĩ ũngĩerirwo nĩ mũndũ nĩ ũgekora wĩ harĩa ũrĩ thaa ici, ũngĩmũria ũ na ndũrĩ formula. Koguo nĩ wega tũkaigua kuma kũrĩ andũ arĩa angĩ. If you think you have gone through a journey, ndũthiĩte. O mũndũ nĩ arĩ gathabarĩ gake. Na ngũmenyithie ciĩgiĩ Zahara Real Estate, mena offer ya mũgũnda kũrĩa mwena wa Kithioko thĩinĩ wa Zahara Zuri Gardens. Ĩyo nĩ phase 3 na thogora nĩ mwega, ciringi 180,000. Nĩ igana mita 100 kuma harĩa barabara-inĩ, na nĩ kũrigania na shopping center, kũndũ kwega, no wake na no ũrĩme nakuo. Kũrĩa mwena wa Malaka, Ngundo Road, mena broti ingĩ, na icio nĩ 595,000. Nĩ broti cia 50 by 100. Ici no ũrĩhe cash, ũrĩhe mbeca icio ciothe 595,000, kana ũrambe ũrĩhe deposit ya 100,000. Warĩkia rĩ, mĩeri 6 rĩ, ũkorwo warĩha icio ingĩ ciatigara, mũiguithanĩrie. Na nĩ ũhũthũ mũno gũthiĩ kũrĩa kuona mũgũnda, site visit, na gũkorwo ũkĩ book na waranĩrie nao nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Namba yao nĩ wenyo, oya karamu na karatathi: 0716 66 4455, 0716 66 4455. Na no macerere wabici ciao, very open, kũrĩa mwena wa Kamakis Green Spot, me 7th floor, harĩa office number F7. Kũu nĩkuo ũngĩmakora nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya ũhoro makĩria. Nĩ Zahara Real Estate, tũrĩ ehokeku. Judy, rĩu tũcokere harĩ we. Nĩ mũikarania nake? Tũikarania nake. Rĩu nĩ agũcheat? Nĩancheat. Nĩ anjia, nĩ athiĩ na nja? Ĩĩ. Na wamenya? Na ndamenya, na ũrĩa ngũmenya ĩ, nĩ twabangire thi mũciĩ, thi ngagĩthiĩ aciari akwa. Rĩu Kĩrĩnyaga? Yes. Okay, nĩ wainũkĩte kuma woka? Ah, ya nĩ O, nĩ ndakĩte wainũkĩte. No rĩu kũinũka. mũgĩbanga ũgĩthiĩ? Exactly. Rĩu ndathiĩ mũciĩ, nyanyumagarire nginya stage na ngĩthiĩ nginya mũciĩ. No nĩ twaririe nake, tondũ kwarĩ Saturday, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndamwĩra nĩ ngũcoka o that day. O the No same day. akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ tondũ ndũkoretwo for a while, ndũkoretwo Ikaikara. wĩ mũciĩ, no ũthiĩ ona ũrare mũrare mũkĩarangia ĩ, ũke rĩ, ũke rũciũ. So I was like, "Ah, nĩ sawa, by the way, it's No much sawa. okay." Na nĩ ndagĩthire mũciĩ, no arĩa mũndũ athiaga agakinya handũ ĩ, after nĩ wakinya kũndũ na hena mũndũ watigana thutha, nĩ wendaga kũmũhũrĩra thimũ mwĩre atĩrĩ, Ũmenye ahana atĩa. Nĩ wakinya. Koguo niĩ nĩ ndoire ikinya rĩa kũmũhũrĩra thimũ, no ndoire nĩ ndahũrire maita 3, ndanoya thimũ yakwa, na ũcio ũtiarĩ ũndũ wa kawaida. Koguo nĩ ndarigirwo nyata Nĩkĩ gwathiĩ na mbere? Yeah, na my mind ĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ, I was to spend here, reke njoke. Ndikũrara. Ndikũrara, ngũthiĩ ngũcoka o Nairobi. Na nĩ ndakĩaria na mathĩ kĩkĩ ngĩkĩrugĩrwo kĩ. Nĩ ũkũmwĩra No. kwĩna mũndũ Nairobi? Hapana. Hapana, ni chini ya maji. Koguo niĩ nĩ ndakĩrie mathĩ nĩ ngũgĩcoka, na akĩnyumagaria na ngĩcoka Nairobi. Ndakinya Nairobi Ndũkathire kĩndũ gũkora mũndũ nyũmba. Ĩĩ, hĩndĩ gũkora mũndũ nyũmba, ngũmũkora e wiki. No ndakĩmũkora e wiki, ngũka ndĩmũrĩtie atĩrĩrĩ, hai, Ndũnoya thimũ. Ngũhũrĩire thimũ ndũnoya, una after some time ungeni call back uniambie ndio nimepata your missed call. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ah, niĩ ndĩnona thimũ yaku. O niĩ ngĩthiĩ kuoya thimũ yake ndĩmwĩre ire tu. Ĩĩ, kenguo nĩ Githĩ ndĩhũrire ngũkũhũrĩire. thimũ, you see, ah, nĩ ndakĩoire thimũ yake, na rĩrĩa ndathire kũrora mathaa marĩa ahũrire ĩ, ngĩona niĩ ndĩrona sijioni, as in sioni the number, because anjĩbĩte sweet, ari ansavĩte sweetheart, no rĩu nĩ ndakora ndĩretha sweetheart, ndĩramuona. Ndũramuona. So ngĩrora thimũ yakwa, tondũ ndĩna ma nĩ hũrire, ngĩrora ngũhũrĩte thaa cigana. Rĩrĩa ndathire thimũ-inĩ yake ĩ, niĩ ndakorire maũndũ mageni, tondũ ndakorire the same number imeseviwa Judy Kuzo. Na I was mad about it, tondũ kaũndũ thamiri nĩ cianjĩrire kuma na ũndũ hena kaũndũ gekĩkire. Koguo nĩ ndamũririe atĩrĩrĩ, ũruga ndĩna kũhũrĩra nĩkĩ? This is my number na wandĩkĩte Judy Kuzo. Kwa nini ulikuwanga umenisave sweetheart? Ni nini aki we tiga, you see, anga ndĩnona na ũhoro ũgĩthira. By the way, niĩ ũrĩa nyũmbĩtwo ĩ, ndĩhotaga gwĩtetera kana ndĩhotaga gũtinda hau ũguo. The moment ndakũria kaũndũ aga wanjĩra ĩ kũthire kũthire, niĩ njũkaga ngatigana na ũhoro ũcio. Ndũtindagĩrĩra. Koguo niĩ ndihanatindanĩrĩra, na tondũ ndarugĩte, niĩ ngĩambĩrĩria kũruga. No harakati ĩyo ya kũruga ĩ, irio itarĩ irahĩa ciĩ riko ĩ, nĩ kwaugire mbu nja. Kwauga mbu ĩ, ah, kanyũmba kau gitũ ĩ, handũ ha kũhingũra mũrango, ndonire atĩrĩrĩ, thiĩ washroom, nikikanyanga choo hapa juu, Ndarorera gatirica gaka ga kĩoro ĩ, nĩ ngũhota kuona bara tondũ twagĩikaraga hakuhĩ na bara. Koguo rĩrĩa ndathire gwĩka ũguo ĩ, hata before nione what's happening Nĩkĩ kĩrathiĩ na outside, nĩ waiga mbu? Hau gatirica-inĩ nĩ ndakorire mĩbira trust kana CD hũthĩre igĩrĩ, na niĩ kuma ndaingĩra nyũmba ĩyo tũtirĩ twahũthĩra kĩndũ ta kĩu, na ciarĩ very very wet, that is zimetumika tu Oh, yeah, ti some njikaru. minutes, some minutes hapo nyuma. So me, I was mad. Nilipiga nduru, nikamuuliza, "What is this?" Agĩũka ngũthĩte rũhĩ akanigonga. Angũna ĩ, ngĩmũria, "Nĩkĩ ũrangũna na gĩkĩ nĩkĩ? Na niĩ ndĩ ndahũthĩra indo ta ici na inakaa imetumiwa tu like 5 minutes ago ama 20 minutes ago. Nĩkĩ?" Niĩ ngĩkiuga mbu niĩ tondũ nĩ ndagĩgũthwo, na agĩthiĩ agĩikarĩra, agĩikara thĩ, koguo agĩtigana na niĩ. Niĩ ngĩkĩrĩra, ngĩkĩrĩra, na nĩ hagĩkinyire kĩndũ mathaa ma thaa 8 cia ũtukũ, ndarĩ aroka kũnjĩra pole kana kĩ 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 kĩ. Mimi, I decided to sleep. Nĩ ndagĩkomire na tũgũkoma o gĩtanda kĩmwe, ũmenye no tũtiraranĩria. Na rũcinĩ nya okĩrire mbere yakwa na akĩambĩrĩria kũthaitha, no rĩu gũthaithwo gũkũ ũrathaithwo ĩ ni ile ya is not what you think, yeah. So hiyo kitu Ndarĩ aretĩkĩra. Ndarĩ aretĩkĩra. Hiyo kitu ilini ili ili ni Nĩakũgire. hurt, ili ni hurt tondũ niĩ nĩ ndamwendete na unaona nimetoka tu nyumbani, hatirĩ ũndũ njũĩ. I'm very green, he is the first man. So hiyo kitu nĩ yangire mũno, na kumagia hau ũguo nĩ ndamenyire mũndũ ũyũ anga ti wa kwĩhoka, no ndiume gwake, tũthiĩ na mbere na gũikara. After one year, before one year, mwaka ũgĩũka gũthira, nĩ ndekorire ndĩ mũritũ. Yeah. Tondũ ndianambĩrĩria kũhũthĩra the family planning. Na ndarigagwo rĩu ici ihũthagĩrwo atĩa. Atĩa, ona rĩu ndũĩ. Ya, ndiũĩ. So nĩ ndekorire ndĩ mũritũ, na ũguo ndĩ mũritũ aciari akwa matirĩ maramenya. Na by then, back then, ũndũ ũcio wakoragwo wĩ kĩrĩa mũno, as in ũiguĩka wĩ mũritũ Na ndũrĩ ndũhikĩte. Ndũrĩ You mũhiku. see, ũndũ ũcio nĩ wangire mũno na ngĩkiuga no sawa. No rĩrĩa ndathire kũnina mĩeri 4 ĩ, meciria makĩambĩrĩria gũka kĩongo, I should abort this child. Yeah, na nĩ hagĩkinyire o handũ I did abortion, yeah. Nĩ wamwĩrĩte Nĩamenyaga nĩoĩ ndĩ nĩ mũritũ wohanda? tondũ 4 years nĩ ũkwambĩrĩria Four 4 months nĩ months. ũkwambĩrĩria kuona hena kaũndũ karoka. So Augire nĩamenyaga. atĩa wamwĩra? Ah, ndĩkũmwĩra nĩ ndaruta, nĩ hagĩrĩ na complication nikio kwa hiyo harakati nĩ kwagĩrĩ na complication, na nĩahoreirwo thimũ kuma thibitarĩ ĩrĩa ndarĩ na akĩrwo kulienda kulienda kuja. Na rĩrĩa agĩũkire akĩngora ndĩ very, sikuwa najielewa. By the way, nĩ ndĩngĩathire no Ngai agĩkĩrega na niĩ, na nĩagĩũka na nĩakĩrwo gwathiĩ ũũ, gwathiĩ ũũ. Koguo na ngiuma maũndũ ndarĩkĩrio ĩ, nĩ tũkuma nake the same same day ũtukũ, nĩ tũkuma nake, no tũgĩthiĩ mũciĩ ona ndekũnjũria gũthire atĩa, na tũgĩthiĩ tũgĩkoma. No rũcinĩ nĩokĩire kũnjĩra, kũnjũria atĩrĩ, "Kũrathire atĩa?" Rĩu niĩ ndakĩmwĩrire nĩ kũgwa ndĩragũire, ndiarĩ ndĩngĩkĩmwĩra nĩ kũruta ndĩrarutaga. Nimwambia nĩ kũgwa ndĩragũire, na rĩrĩa ndĩrathire thibitarĩ ndĩrerirwo mwana no arutirwo, hatirĩ na ũndũ ũngĩ. So that is what I told him, na okay, Ũhoro sawa. ũgĩthira. Na ũgĩthira, no ndĩkĩ kana nĩakĩninire ngoro-inĩ yake kana nĩ atĩa. So nĩ twagĩikarire, mwaka wathira nĩandwarire kwao. Yes, ngĩthiĩ ngĩkĩmenyana na aciari, ngĩgĩthiĩ ngĩkĩmenya mũciĩ, na nĩ ndanyitirwo ũgeni wega mũno na ngĩkena. Ya, na kumagia hau ũguo rĩu tũgĩthiĩ na mbere na maica, no tũkĩonana na jama ũyũ arĩ attachment, tondũ agĩkĩte accounts, koguo arĩ attachment akua mĩandĩkwa. Koguo na hĩndĩ ĩyo ndĩkamũkũnji nĩ niĩ ndĩna tũbeca kũmũkĩra. Koguo nilikuwa na msupport venye ningeweza. Tũmĩaka we tũgĩthiĩ tũgĩcongaga, na within 3 years now, aciari akwa rĩu nyandĩcaindio nake rĩu gũthiĩ gwitũ. Mũciĩ rĩu, aciari aku nĩ mamenya. Exactly, nĩ mamũmenya. Koguo kumagia hau ũguo tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre, na tũgĩkinya mĩaka 3 ĩ, wow, after mwana ũrĩa wa mbere ndambũti, akiri ĩkũnjĩra hũthĩra rĩu family planning. Ndirikaga tu hivyo mi ona ndiũĩ nyata ndecirangagia, but nĩ ndagikarire o ũguo na nĩ ngwĩkora rĩngĩ ndĩ mũritũ. Nĩ ũkũritũ, yeah. Yes, no nĩ ndakiugire nĩ sawa, nĩ ngũrera tondũ rĩu nĩ ndirikana Rĩu kwao. ona aciari nĩ mamenyire na Ĩĩ, rĩu nĩ ngũrera. Na the same same months, ile the 4 months. Ũndũ ũngĩ ũgĩũka, ũyũ mwana ndũbatiĩ kũiga. O kĩũndũ gĩgĩũkĩra. Toa o kĩũndũ harĩa niĩ ndanyitwo nĩ gĩokĩire. Kĩũndũ, ĩĩ, ũyũ mwana ndũbatiĩ kũiga, ruta. Ngĩgeria kũng'ang'ana, hapana. No ngĩkinya mĩeri 5 nikajipata. Yes. Tena. Koguo within 4 years nĩ ndekorire njohete nda igĩrĩ na ngeka abortion, na mpaka wa leo huwa ina imekuwa ikiniuma, tondũ ũndũ ũyũ ndekire ti ũndũ ndabangĩte, nĩ gwĩkora ndekorire, of which I cannot explain, na nĩ Ndũngĩhota ona we. Exactly. Ndũtaũkagwo. Nĩ gwakĩhappenire. So after this, life has to continue. Rĩu ndakinya 4 years, o ũguo tũgĩikaranagia nake ĩ, rĩu ngoro nĩ yanjĩrire, now I need a child. The second one nĩ mũkwaranĩria kana again yonekire tarĩ o miscarry kana gwathire atĩa? Yonekire o ta kũ miscarriage, so akuongea sana. But you see, ile wakati yenye alinicheat, after kuniongelesha, "Is not what you think," si nilimwambia ni sawa, but now Ruo rwarĩ kwa o heart. thĩinĩ. So hata yeye sijui alifikiriaje after kumwambia, "Oh, ni miscarriage," nini nini, sijui nyate eciririe. Koguo we moved on. No 4 years ciathira, niĩ mwenyewe nĩ ndaiguire Ũkĩigua nĩ atĩrĩrĩ, ũrabatara nĩ mwana ndĩrenda rĩ. kana. Na nĩ Twambe ndokire. tũikĩrie, tũcokerie thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu tũkĩaranĩria na Judy agĩtũtarĩria ũhoro wa thabarĩ yake ya mũtũrĩre, kũrĩa mũndũ ekoraga nĩ ragerera maũndũ matiganĩte nĩ ũndũ wa o maũndũ matiganĩte ma mũtũrĩre, na nĩ egũtũtarĩria thutha ũyũ nginya ũrĩa akori agĩcoka agĩũka agĩkora nĩ atuĩka HIV positive. Koguo ndũkae kũnyegenyũra mũtambo, twambe tũikĩrie, tũcokerie thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ndũkae gũthiĩ haraya. Ũrerorera Kameme TV. Gatano tarĩki 8 mweri wa kanana, kambuni ya Pwani Oil nĩ ĩgacera matũra ma Kanjuku, Gĩcahũmi, Gathĩgi, Kĩandiga, mwena wa Gĩthũngũri, kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ magoka gũkuonia njĩra ya gũkama ũgĩtũmĩra Sawa Milking Jelly, maguta marĩa makoragwo marĩ soft, magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria. We mũrĩmi wa iria, nĩ ũkeyumĩria wone ũrĩa maguta ma Sawa Milking Jelly mokĩte gũkũguna ũrĩmi-inĩ waku. Nĩ Friday tarĩki 8 mweri wa kanana, kũrĩa Kanjuku, Gĩcahũmi, Gathĩgi na Kĩandiga. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morfix, which absorbs the liquid three times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morfix, ultimate quality. Salimika hewani, salimika hewani. 254. Kegwa kuhihua mulio mashete shwa shwa shwa. O Jumamothi nĩ twĩkenere live mĩtambo-inĩ ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Njoroge na twina Mr. Lazma Kashike, DJ Karis. Onangĩrĩa kanyama kanyama tũreke tu kamerũke nyumĩte kũraihu mũno no. Nĩ gũthũngũtha twaranĩrie iheo mama mwagũkwagĩra kegwa kũihwo mũrĩo Jumamothi ũtukũ thaa 4, live on Kameme TV and now live on Kameme kayũ ka mũingĩ, ũtukũ thaa 4 nginya thaa 7, kegwa kũihwo mũrĩo. Tũgagĩcokereria haha thĩinĩ wa Kameme TV, ikereka nĩ rĩa kerĩ, tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra mũndũ ũgwĩtwo Judy. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wakĩnyitanĩra na ithuĩ, Judy aragayana na ithuĩ thabarĩ yake ya mũtũrĩre. Nĩ akoretwo na mĩambato na mĩikũrũkĩro o ta mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa angĩkora thĩinĩ wa mũtũrĩre, koguo nĩ egũthiĩ na mbere na gũkĩgayana na ithuĩ, na tũkamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũgayana rũgano rwake na ithuĩ. No mbere ndaya nawe ngwambe ngũmenyithie mũthenya wa Friday, Friday nĩ rũciũ mweri 8, kambuni ya Pwani Oil nĩ ĩkanyitanĩra na arĩmi a kũrĩa mwena wa Kanjukũ, Gĩacumi, Gathĩgĩ na Kĩndĩga, na nĩ kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri. Mwe mũrĩmi wa iria nĩ magakorwo magĩkuonia ũrĩa ũgũkama ng'ombe ciaku ũkĩhũthĩra maguta ma Sawa Milking Jelly, nĩgetha ng'ombe yaku ĩrute iria ũrĩa kwagĩrĩire, na mũno makĩria moko maku makorwo me mabacĩrĩre na gũtigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra ĩrĩa njega ĩtegũkũhithĩra iria. Koguo we ũkeyumĩria mũrĩmi nĩgetha ũkorane na timu ya Sawa Milking Jelly, na maguta ma Sawa Milking Jelly mokĩte gũkũguna we wĩ ta mũrĩmi, na nĩ Juma tarĩki 8 kũrĩa mwena wa Kanjukũ, Gĩacumi, Gathĩgĩ na Kĩndĩga. Nĩ Juma rũciũ, ti Juma, nĩ Juma mũthenya wa rũciũ, koguo ũkeyumĩria nĩgetha mũkĩnyitanĩre na andũ a Sawa Milking Jelly, especially we mũrĩmi wa ng'ombe cia iria. Koguo Judy, at this point rĩu nĩ wakinya waigua rĩu nĩ ũrenda mwana. Rĩu nĩ ndĩrenda mwana. Wĩ ready mentally, Very mwĩrĩ much. waku. Oh yes. Yeah. Oh yes. Rĩu no wĩra no ũraruta kamũkũnji? Ah, wĩra no ndĩraruta. Okay. Na rĩu Nĩ mũthamire kana mũrĩ o harĩa? Nya, rĩu tũthamire Nĩ tondũ mũthamire. maũndũ no tũrathiĩ wega Oh, we. yes. Yeah, tũmaita no tũrathiĩ tũkĩhambĩte O kahora, o kahora. Na nĩ onire wĩra? Ĩĩ, nyonire Nĩonire wĩra. wĩra. O kũrĩa arĩ attachment nyandĩkwo. Nĩandĩkwo. Koguo rĩu tũbeca no nĩ twambĩrĩirie kũingĩra. Wonderful. Koguo niĩ ndaigua nĩ ngwenda mwana na nĩ ngũka njohe nda. Nĩ Yeah, na nĩ ngũka kũgĩa mwana. Okay. A boy. That is 20. Koguo this one at 4 months ndwaiguire nĩ ũrenda. Kĩũndũ kĩu gĩtiacokire gũkanoka. No. Okay. No. So nĩ ngũka na ngĩe mwana, a boy, etagwo Emmanuel Mwara, Anusu, na a very handsome boy. Wow. Na nĩ mwana ũyũ aciarwo ĩ, thutha wa mĩeri 3, 3 months, tena atanichiti. Atanichiti. Tũgĩũka kũmenyana na mũthuri ũyũ kana na mwanake ũyũ, ndarĩ oĩ njohi nĩ kĩ, ndarĩ oĩ kĩrabu nĩ kĩ. Ndoĩ maũndũ mau No mothe. after nyandĩkwo mbeca nĩ Tũbeca nĩ ciambĩrĩria tuoka. kũingĩra, rĩu nyamenya kĩrabu, nyamenya kũnyua njohi, nyamenya ona gũcererwo, gũkinyaga ũtukũ, gũkĩenda gũkĩa rũcinĩ. Yeah. Rĩu wona So, mũndũ very different. Exactly. Na wĩna kana Na kanini. ndĩna kana rĩu ka mĩeri 3, nĩrĩo tena ekũnyichit. Na ngũmenya atĩa? Ngũmenya atĩrĩrĩ, rĩu nĩakinyĩte handũ agũkaga gũgĩkĩa, thaa 11 gũgĩkĩa. Koguo nyokire 5 I'm ĩyo. assuming e mũrĩu. Exactly, e mũrĩu, na agĩũka arenda kũ refresh nĩgetha athiĩ wĩra rĩngĩ. Okay. Yeah. Rĩu Na akinye ethambe. Rĩu akinya ethambe. Na haha arathiĩ gwĩthamba ĩ, nĩ aruta t-shirt, aruta t-shirt ĩna vest. Vest ĩ, niĩ ũrĩa ndonire, ndonire no ũguo twĩhakaga lipstick. The moment ume nĩ kũhaka kana kuga Ũguo, atĩ, ĩngĩhutia handũ. Exactly. Rĩu vest yahanaga na sio moja ama mbili. Koguo ũrĩa ekire ũguo nĩ mũndũ amenyaga ũrĩa areka. Ũrĩa areka. Nyuma mbere kila mahali ilikuwa imejaa lipstick. Nĩ ndamũririe atĩrĩrĩ, what's this? Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, hĩ, nĩkĩ? You see, nĩ mũrevi. Na nĩ angũthire rĩngĩ. O ũrĩa angũthire the first time ancheat, ndamũria, O rĩrĩ, nĩ nĩ ekũngũtha. akũgũtha rĩa kerĩ. Akĩngũtha. Akĩnjĩra we ndũra nĩ ti ni kara iko wapi. Na nĩ kĩndũ kĩronekana biũ. Ngĩmwĩra what's this? Na agĩkana, akĩreta excuse, na akĩingĩra mbabu gwĩthamba. Rĩu niĩ ngĩtigwo niĩ ngiuga mbu ciakwa. No kuma hau ũguo nĩguo rĩu ndaiguire atĩrĩrĩ, ũrĩa kũrathiĩ, anga gũtirathiĩ wega nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩanyichitire the first time, rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ Wamũria ndamũnyita. agĩkũgũtha. Ngĩona atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ũtũrĩte ũhapenagi, ni ile sijai mpata. Ũguo nĩguo rĩu ndeĩrire. Ni ile sijai mpata, but now nimempata mara mbili. Rĩu ndĩna kana ndĩ mũciĩ-inĩ, Kanini. niĩ ndĩ mũndũ wa CS, wĩra nĩ ndamba nĩ wamba rĩu wakĩrũgama Warũgama, wĩra. nĩgetha ũrere. Rĩu ũthiĩ nakũ? Na gwitũ kũrĩa niĩ nyumĩte, ti atĩ twĩ well up. Rĩu nĩ ndonire ona ndacoka na mũciĩ ngũthiĩ kũhe my mom Ũracoka stress. kũ? So mimi niliamua tu kukaa. Nimeamua kukaa. Na nĩ ndaikarire na ngiuga nao wacha tu niree mtoto tondũ gũtikĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Na tũbeca no tũraingĩra we. Na nĩ ndacoki- Ciake rĩu, mũcara? Yes. Tondũ tũmaica nĩ twagĩrire, ngĩũka No rĩu rĩ, ta rĩu wĩ ngĩhingũrĩrwo mũciĩ wĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩ egũkũrora, nĩ egũtiga irio cia mwana, nĩ ũrarorwo wega? Ũrĩa ndĩngiuga atĩrĩrĩ, to nĩagĩũkire agĩ pass, that is nĩ tũragĩkinya hau. Ũrĩa ndĩngiuga atĩrĩrĩ, this man, he wanted the best for the family. Ona ũguo ona agĩthiaga nja, tũtianahũta. Niĩ ngĩũka nĩ ndokire ngĩigĩrwo wĩra, na ti wĩra ũmwe, ngĩigĩrwo mawĩra, ngĩgĩa na nduka ithatũ. Koguo maica marĩ mega. Tũkiuma hau ũguo nginya niĩ nĩ ndekorire ndĩ na ndĩ ngĩikara in a 4 bedroom maisonette, nyũmba twarĩhaga ngiri 35. We hau nĩho twekorire. No maũndũ nĩ mokaga makagarũrũka, nĩ tondũ nĩ twaumire hau ũguo harĩ maisonette ĩyo ya 35K, na nĩ twacokire tũgĩkora in a single room ya 5500. Gwathire? Bila anything. Now mwana ũyũ aciarwo ĩ, nyani chiti nyoka nya after some months after kunichiti, nyoka anjigĩra wĩra, the first salon. Nimekuwa kwa industry ya beauty. Ndaigĩrwo salon ĩ, na tondũ tũtirahũta ĩ, wĩra nĩ ndaigĩrwo nyingĩ rĩu, as in, rĩu ngĩtigana nake eke ũrĩa ekwenda, tondũ nĩ kĩ mũndũ mũgima. Niĩ reke ndere mwana, tondũ no ndĩraruta wĩra ĩ, thiĩ na mbere na kũruta wĩra. Koguo nĩ twagĩthire o ũguo ũguo ũguo. Ririkana hata kama nĩ ndatwarirwo kwao mũciĩ kana nyathire gwitũ, I was expecting akorwo mabangĩte na aciari make moke mamenye gwitũ mũciĩ. Yes, officially. Exactly. Koguo kuma 2012 mwana ũyũ aciarwo na twakinya 2014, rĩu ndambĩrĩria kwĩgũrũkia, tondũ how comes kuma 2008 twambĩrĩria gũikarania na mũthuri na mwanake ũyũ rĩ, twĩ 2014, that is 6 years, aciari make matirĩ menda kũmenya kũrĩa niĩ ndaumire. Koguo nĩ ndegũrũkire na nĩ ndekorire rĩu niĩ ndĩmwĩrĩte, "Enough, it's enough. Niĩ nĩ ngũthiĩ ngũtige, tondũ you don't value me." Ya na nĩ ngũbanga na thiĩ, nĩ ngũthiĩ na ngombore a house, a one bedroom house, na nĩ ngũ move, nĩ ngũ move in. Na mwana rĩu? Na mwana. No ũguo ngũ move in ĩ, ona ndianaikara ona wiki, ndaikarire thikũ 3. Tonya akĩhũrire thimũ mũciĩ, akĩhũrĩra my mom na agĩũka, na we discussed about the matter, na mũthuri wakwa akĩnjĩra, "Niĩ mũirĩtu nĩ ndĩmwendete, ta mũrie kana hena kĩndũ ndĩmũimaga." Of course hatirĩ kĩndũ anyimaga, no thayũ wa ngoro gũtirĩ. Koguo nĩakoretwo amenya ena mũrimũ wa cukari kuma 2010. Koguo mũndũ ũyũ ĩ, nĩ niĩ ndakoretwo ngĩmũrora diet kĩ, koguo nĩ ndamũmenyagĩrĩra, by the way. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ndathiĩ the 3 days, nĩ ndaiguaga ndĩ very down. Nĩ ndaiguaga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndatiga mũndũ ũyũ ĩ, na ndĩrona taguo hena mũndũ ũngĩ angĩhota kũmũtĩkĩra care the way I have been doing it. Koguo no ndĩraigua ngoro apana, nĩ ndona nĩ ndahĩtia, no rĩu ndahĩtia nĩ tondũ nĩ ndaigua rĩu He ũrĩa ũrenda. Yes. Koguo rĩu na nĩ ngũcoka. Koguo ndaikara Nĩwacokire. kũrĩa thikũ 3 na nĩ ndacoka, na twambĩrĩria o gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. No after gũcoka, nganyonire mũirĩtu ũyũ anga nyarĩ ndiga. Do you know abangire rũracio na mĩeri 3? Yes, na rũracio ngĩkĩra rũracio rũnene mũno. No ũrĩa twekire rũracio rũrũ ĩ, okay, ithuĩ Agĩkũyũ kũna ũrĩa rwĩkagwo, magoka kuona mũciĩ afterwards. Nĩ kũrĩ Magoka, mĩtaratara. Kwĩ mĩtaratara. No rũracio ũrĩa twekire ĩ, I don't know, aki I don't know, tondũ aciari ake mokire kuona mũciĩ na kũracia na kũrĩkia. Maũndũ mothe Kila mekirwo kitu ikafanyika hamwe. Na nikawa sasa nimelipia dowry na ũhoro ĩgĩthira, na my parents nĩ makeheirwo O tũbeca. O tũbeca twega we, tondũ tũbeca twarĩ twega by then, twarĩ twega. Lakini kumagia rũracio rwakwa, tondũ rwarĩ twa 2014 mweri wa 11, nĩ twaingĩra December, January 2015, March nĩokire akĩgĩa accident, my hubby. Na agĩa accident, koguo thutha wa rũracio mĩeri 3 agĩũka akĩgĩa accident. And I'm telling you, from 2015 March till to date, things have never been the same again. Now it's 10 years, tondũ nĩagũka agĩa accident, aikare mũno thibitarĩ, aruci wĩra wake. Agĩa nĩ road accident? Yes, road. Nĩ atwaraga ngari kana nĩ mũtimo wa Nĩ PSV? Akuĩtwo. Akuĩtwo. Maumaga mathiko na a friend of him o Western, no cio makĩrĩ nake nyagĩpacire hapo hapo. Ye alisurvive, alibreak tu hapa kwa nini, alikuja akawekwa chuma na akakuja akahiru kabisa venye wese sema alipata anga accident. No my dear friend, ndanagĩcoka gũkona wĩra rĩngĩ, tondũ nĩegũikara thibitarĩ kwa kahinda kaigana kaũndũ na ndĩkĩtwo nĩ mũhĩndĩ. Koguo mũhĩndĩ nyamũ replace ũrarĩ mũnini wake, tondũ akĩrĩ senior ĩ, nĩapromoto aikarĩra gĩtĩ gĩake. That means mũthuri wakwa nĩaruci kĩ, nĩaruci wĩra, na ũguo aruci wĩra. Maũndũ makĩambĩrĩria rĩu kumagia hau ũguo Wĩra accident. Waku ũrĩ oho wa saruni Ĩĩ, hĩndĩ wĩra ĩyo? Wakwa nĩ ũroho. Rĩu kumagia hau ũguo accident, maũndũ mekĩkaga day by night, day by night. After accident nĩ twokire tũkĩ within 2 years, 2015 to 2017, those 2 years nĩ twokire tũkĩ lose everything we had. Nĩ kũ-lose nĩ gũtahwo ĩ nĩ marũni kana nĩ Twarũcia rĩu nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ na ngari, ndarĩ na nduka ithatũ, they were doing very much well. Nyũmba, nĩ kwarĩ na nyũmba, you see, a big house, four bedroom, that means iko na indo vitu wĩna indo ndani. Furniture. Exactly, ena te indo cia ciringi igĩrĩ na indo cia mbeca nyingĩ, but within this duration of 2 years hii mambo, hii kazi yote iliisha, ama hii mali yote iliisha. How benye iliisha ni kwamba age accident ye amepoteza kazi yake. After 3 months nĩekũhũrĩrwo thimũ kuma wĩra-inĩ, akĩrwo nyarendekana wĩra-inĩ na akĩũria ũyũ apromotirwo tondũ akĩrwo best yake, akĩmũria atĩ nĩ hũrĩirwo nĩ mkubwa. Ng'ania, ĩ ekugaga atĩa ũyũ? Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, hĩ kũrerĩkana atĩrĩrĩ, hena maũndũ, hena mathabu mataramenyekana nĩ atĩa. Mũthuri wakwa nyegũko na ahingũrĩrwo case atĩ hena mbeca itaronekana Ciorire. wĩra-inĩ, yes. Oi. Na nĩ rĩu ndaĩ arahiru biũ na tonya akĩrirwo rĩu athiĩ. Rĩrĩa aiguire ũguo ĩ, nĩaiguire ũru ngoro tondũ hayuko kazi, ashareplaciwa na sasa anaambiwa kuja Kwĩna cira. utuelezee. We nĩaugire ndegũthiĩ, no ndakwĩra wiki 2 igĩthira mũthuri wakwa arĩ mwĩkĩre ngathĩti-inĩ wanted. Aya. Yes, na nĩegũka na agĩrwo nginya mũciĩ. Ndanahota gũthiĩ kũndũ, nĩ ũra njugaga ndimenyaga nĩ atĩa kwathiaga tondũ ndanamenya ndanahota kũ make any move. Tũikarire onake Nairobi na nyokire akĩgĩrwo after I think a week, 2 weeks, na agĩthiĩ akĩhingũrĩrwo mashtaka. Koguo ona agĩũka gũ pass 2019 arona kesi ĩyo no arakesi na kesi yake rĩ nene tondũ mbeca iria akĩragwo itironekana. Ciarĩ mbeca. Ciarĩ a lot of money. Rĩu we haha rĩ, ũrĩ ha? Judy ena nduka nĩ ciamba Rĩu ciathira. Nduka ici ĩ Judy ena kana. Yes. Mwana no arakũra. Ĩ, mwana no arakũra. Judy nĩ ekorete mũthuri ũyũ nĩ amũhenetie maita maita merĩ. merĩ. Koguo ironda ũrĩ onacio. Ndĩrĩ onacio. No ũratwarithia na mbere Exactly, mũtũrĩre tondũ waku. Nĩ ndonaga hatirĩ na ũndũ ũngĩ Ũngĩka. tondũ niĩ takorwo nĩ kũrio ĩ, I really wanted to build my marriage. Oh, Nĩ nĩ ndendete nĩ wendaga mũno gwaka mũno. mũciĩ. No mũthĩ no njĩraga Ngai akinipea tu chance, ningependa tu kukaa pale kwa boma 'cause nĩ njĩũĩ Nĩ I'm a wendete good, mũciĩ. I'm a good lady, I'm a good woman and I know I can deliver. Rĩu ĩ Rĩu Judy ha rĩu? Yes, rĩu Judy aro haha within that 2 years, 2015 to 2017. Haha nĩho tũgũka ngari itũ ĩthiĩ. Maũndũ mothe. Hena indo ma importagi na a friend of him tondũ nĩ mahingũrĩte a joint company na ũyũ jamaa manyitanĩte nake nyamũkoni indo cia worth 4.5 million. Yes, indo nĩ cia randi. In fact, to make the matter worse, mũrigo ũcio warandire kuma Dubai ũkĩrandi Eldoret that same night yenye alipata accident. Koguo akĩgĩa accident, mũrigo nĩ wa randi. Wakinya. Koguo jama ũyũ menake nĩwe kũmwĩra atĩrĩ, thiĩ na mbere na kĩ Na maũndũ. Na maũndũ. Niĩ nĩ ndona mũtino. Exactly. Na jama ũyũ nyokire agĩkinya handũ na akĩdisappear with, Na mũti- with icio indo nĩ ciathiĩ 4.5. Na mbia. Na nĩ twakoretwo tondũ nĩ arenda kũrĩha ĩtagwo tax nĩgetha mũrigo ũyũ ume ĩ, koguo nĩ twabatiĩ kũrĩha mbeca icio mũthuri wakwa e gĩtanda-inĩ. Koguo what we did, tulipanga twoe rũni ĩtagwo Kwa Shairoko. Exactly. Na nĩ twathire na tukĩoya 400,000. Ngiri ici 400 tũtianahutia ona ciringi. Ririkana mũthuri wakwa e thibitarĩ, no nĩ tondũ indo icio cibatiĩ kũrĩhĩrwo ĩ, Mũkĩrĩha. Akĩheo 400,000, akĩrwo thiĩ ũkarĩhe. No after kũheo 400,000, athiĩ agacurĩkĩre mũrigo, atũtwarire ũguo wiki ng'ima. After a week akadisappear mpaka sahi. Kwa hivyo hiyo mali worth 4.5 ikaenda, 400,000 nĩ ciathiĩ na rũni rũrũ twoya na ngari itũ na logbook itũ. Koguo na ngari itũ nĩ gũka gwĩka atĩa? Gũtahwo. Itaenda. Koguo mahinda nĩ maritũ biũ. Mahinda nĩ maritũ biũ. Koguo nĩ twapambana mĩaka ĩyo ĩrĩ na wĩra. Okay, ndiamenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere nĩ tondũ wokĩraga kĩũndũ, ũgokĩra kĩũndũ na mawĩra makwa nĩ mokaga nĩ mekaga wega mũno. No rĩrĩa mũthuri wakwa agĩire accident agĩkoma thibitarĩ, kĩnyũthi gĩakwa ndarĩ na a very executive kinyozi, nĩ twenjaga ona andũ 30. Ona andũ 25 na kumagia hĩndĩ ĩyo twenjaga andũ athatũ tũkahinga the whole day. Maũndũ makĩharagana. Maũndũ makĩha nĩ ndarĩ na cosmetic, nĩ twendagia ona 10,000, 8,000, twekoraga twendia 500 mũthenya ũgathira. Koguo niĩ ndiamenyaga nyata Nĩkĩ kũrathiĩ na kũrathiĩ mbere. na mbere? No rĩu ĩ, after 2017 ĩ, nĩ ngũka kũmenya hena ũndũ ũthiaga na mbere. Nĩ ndokire kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ mũthuri wakwa kũna kũndũ mathiaga na baba wao. Na kũndũ gũkũ mathiaga ĩ, ithuĩ tũmetaga waganga, kana tũmetaga atĩa, daktari wa kienyeji. Na ũrĩa ngũka kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twabanga in before, in before sasa rũracio, nĩ twabanga nĩ tũgũthiĩ kwao Western. Na twathiĩ, ndekũnjĩra twathiĩ gwĩka atĩa, no gũcera. No nĩ twokĩrire rũcinĩ magĩthiĩ tene mũno mena baba wao. Na mathiĩ macokire thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. No rĩrĩa acokire nyokire akĩnjĩra atĩrĩ, ndĩmwĩkĩrĩre maĩ ethambe. Na rĩrĩa anjĩrire ndĩmwĩkĩre maĩ ethambe ĩ, akĩthiĩ kũruta nguo ĩ, nĩ nda spotire something. Ũrĩa ndonire nĩ rĩrĩ, nĩ atwarĩtwo agĩthiĩ agĩtemotemwo. Koguo nĩ ndamenyire marĩ kũndũ tondũ Egũkararwo kũ? Ngingo. Atemetwo haha, ndonaga atemetwo maita merĩ, two cuts, mkono two cuts, mkono two cuts, na nĩ ndacokire ngĩmenya ona thutha mũgongo nĩ atemetwo na magũrũ, the both legs, two cuts, two cuts, two cuts, two cuts. Na ngĩmũria atĩ hĩ, ĩno karĩ kĩ? Kĩnjĩra we njĩkĩra maĩ ndĩthambe. Mimi sijui kumbishana. Ngiuga no okorwo nĩegũkĩnjĩ, nĩekũnjĩra. Mimi nikamwekea maji, akaoga, na tukakura, na tukarara, na ndanjĩre ũndũ na ngiuga reke njeterere njĩrwo, na ndĩkwĩrwo, na rũcinĩ tũkĩroka gũcoka Nairobi. O ndetereire twacoka Nairobi njĩrwo ĩ, ndĩkwĩrwo. Na nikasema sawa. Koguo kumagia hau ũguo rĩu niĩ ngĩikara thĩ, ngĩĩta kamkutano, ngĩambĩrĩria gũtara. One, Umenicheat. two, three. Hii nao ni uganga. Mimi sijalelewa hivyo. Cause what's that? Hii ni nini? What's that? Rĩu niĩ ndokire na ati hii ni uganga. Na nĩgetha rĩu njoke gũconnect kila kĩndũ ĩ, before then nĩathiaga mũciĩ, agacoka Nairobi, agoka na indo cia kimakimĩtwo, okaga na matawi makimakimĩtwo. Agoka akanjĩra atĩrĩrĩ, nianikie, tondũ ciokaga, yokaga ĩ njigũ. Me, I was, Naive. ndiamenyaga nĩ atĩa. Rĩu ndamũragia, ici nacio nĩ cia kĩ? Akanjĩra atĩrĩrĩ, We ũkĩoga na anika. hii ukiweka kwa maji ya kuoga, huwezi patana na mikosi huku nje. And I was like, me, haikuwa big deal kwangu. Rĩu ngũkĩmwanĩkĩra nginya manyamũ macio mome. No moma ĩ, mi hata siwezi kwambia alikuwa anaoga nayo saa ngapi, mi sikuwa najua. Sikuwa najua. Koguo nĩ ndacikanithia kila kitu, na hau nĩho rĩu ndaugire kaĩ haha hatirĩ na mũtũrĩre. Nĩ ndambĩrĩria gwĩta kamkutano. No my mom, she is a very prayerful woman, tondũ nĩ pastor. Koguo nĩahoyaga mũno. Rĩu ĩ, maũndũ maya magĩũkaga gwĩkĩka, ngũcokia thutha kidogo ĩ, after nĩ ndaracĩrio mĩeri ĩno ĩtatũ nĩgetha oke kũgĩa accident, athiĩ mũciĩ kwao nĩathiangaga mũno. Imagine ekũhũrĩra thimũ anjĩre atĩrĩrĩ, tondũ nĩtwethaga mũirĩtu tũngĩmwandĩka harĩa kĩnyũthi-inĩ gĩkĩ executive, aikarage gwitũ nĩ tondũ tũkĩna nyũmba nene na tũkagĩa kũmũmonta. Koguo rĩrĩa athire gĩcagi ĩ, ahũrĩire thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, hena mũirĩtu dadi aranjĩrĩra. Wa wĩra. Dadi, not even mom, hena mũirĩtu dadi aranjĩrĩra. Ngĩkĩmwĩra atĩrĩ, we ahana atĩa? Akĩnjĩra ndĩmuonete, no ũrĩa aranjĩra, nyaranjĩra mũirĩtu angĩrora angĩruta wĩra. Ngĩmwĩra rĩu ona niĩ ndĩngĩmenya ũnekũ na tũngĩrwo ako how old, athomete nginya kũ, ndũngĩmenya atokĩte tũkamũhonji Tũmũmenye. Tũmũmenye. Koguo nĩegũka na mũirĩtu. Nĩegũka na mũirĩtu. Na nĩgetha ahũre thimũ, my mom had dreamed. Before mũthuri wakwa ahũrĩre anjĩre hena mũirĩtu, my mom nĩakoretwo anjĩra atĩ ahũrĩra thimũ anjĩra atĩrĩrĩ, kũhana atĩa ti kũru, atĩrĩrĩ, hena kĩroto ndotire na nyonire kwĩna mũirĩtu mũirũ waku, mũirũ biũ, na ndamũrora ndekwendaga kũndora. Koguo nĩ tũbatiĩ kũhoya mũno nĩ tondũ mũirĩtu mũirũ ĩ, ĩyo nĩ nduma. Koguo nĩ kũronania No, hena ũndũ, hena, ũtarĩ hena na ũtheri. ũnduma, exactly. Ndiaranina mathaa merĩ rĩu itahũrĩirwo thimũ na mũirĩtu Ũkĩrwo. nĩegũgĩũka. No mũirĩtu oka ĩ, Ngai anga arutaga maũndũ make Wĩra na njĩra ciake. Na njĩra ciake, tondũ mũirĩtu nĩoka, makinya Sunday ũtukũ, ma refreshen, Twarĩa, twakoma, nĩgetha mũthuri wakwa aroke gũthiĩ wĩra Monday. Nawe tũtigwo na ũkĩonia mũirĩtu. Ũyũ wĩra. Yes, twatigwo na mũirĩtu ĩ, tũkĩnyua cai ĩ, nĩngũkĩmũria, "Wĩ wa nakũ, umĩte kũ?" Ũgũkĩmũmenya. Ĩni. Tondũ narĩgĩikaraga gwaku. Exactly. We ndakĩũria, rĩrĩa ndamũria, "We nĩ we nũ, umĩte kũ?" ĩ, anjũririe, "Mama Manu, unijui?" Ngĩmwĩra, "Hapana." Akĩnjũria atĩrĩrĩ, "Ujui msichana wa papa? Ujui msichana wa papa?" Papa ni nani? Sasa niĩ nĩ ndendete movie cia oga Nigeria, na ũkĩwatch movie icio ĩ, nĩ tuonaga papa. Rĩu papa twa connect ĩ, papa akoragwo e daktari wa kienyeji, muganga. That one papa, mimi ni msichana, ujui msichana wa papa? Ai, o hau ũguo ngĩconnect na ihenya. Haya, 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 haya. Kwa hivyo kutoka matawi akaenda akakatakatwa. Oh, hii ni mambo yenye iko, kuna mahali amekuwa akienda. Mimi I was mad, no ndĩkũmuonia. Ngĩmwĩra, oh, tukiarangia, tukiarangia, but now roho ikaniambia atakaa hapa kwangu. Na mwĩrĩ tu nyanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ atigĩte mwana wa mĩeri 8 mũciĩ, a child, a very Young young child. O niĩ ngĩmwĩra atĩ niĩ ndĩ mũciari, ta tondũ wĩra ũtĩrathiĩ kũndũ, niĩ ndĩ mũciari, ndĩkwenda mwana waku ateceke, ũgũthiĩ o mũciĩ. No rĩu nĩ excuse, rĩu nĩ ndagĩa excuse, ũgũthiĩ o mũciĩ, ũthiĩ wongithie mwana ũyũ waku, nĩ tondũ ndĩkwenda ateceke. Akinya mĩaka 2 kana mwaka ũmwe na nuthu, rĩu no wĩra oro haha, wĩra gũtirĩ kũndũ. Gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Koguo nĩ ngũhũrĩra mũthuri wakwa, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Nĩ ndaumagaria. Mũirĩtu ũyũ ĩ, nĩegũthiĩ, tondũ nĩakĩnjĩra ena mwana mũnini atigana thutha. Na mũthuri wakwa ndanakena nĩ ũhoro ũcio, tondũ anjĩri, "Kama hivyo ndivyo umeona, wacha aende basi," na agĩtinya thimũ. Koguo I was like, kulikuwa na deal maybe fulani yenye mimi sikuwa najua. Nikashindikisha msichana, but now tarora haha nĩ ndaracĩrio. 3 months. Mũirĩtu Itinathira nĩoka. Mũirĩtu nyoka noguo nda athiĩ, twaikarire rĩu wiki ici 2 nĩgetha mũthuri wakwa ake Accident accident. ĩkĩhappen. Na kumagia hau ũguo everything Changed. Changed. Indo mugĩte. Within 2 years we lost a lot of property, everything. Let me say tulipoteza mali mingi within 2 years. Rĩu maisha nĩ maritũha. Mũthuri wakwa koguo aikara atarĩ wĩra kuma 2015 nginya 2019, mĩaka nĩ mĩaka 4 kana nĩ 5. 4 years. 4 years atarĩ ona wĩra. Athiaga kũndũ interview, akerwo, "You are more qualified." Kila mahali alikuwa anaenda, alikuwa anaambiwa, "You are more qualified." Koguo mũthuri wakwa ndanacoka gũgakĩruta wĩra kũndũ kũngĩ, nĩ niĩ namo mawĩra makwa mothe. Rĩu I had three shops, zimeanguka zote, tumefunga, tumeshindwa hata kulipa. Yeye haiko kazi, mi ndio nalipa nyumba, mimi ndio kila kitu. Kwa hivyo ikakuwa ngumu, so we had to kuuza hizi kazi one by one, one by one. 2 years tukawa hatuna chochote. Rĩu maica no nginya mathiĩ na mbere. Nĩ hakinyire handũ, tondũ mũthuri ũyũ nĩngũkwĩrĩte nĩarĩ na mũrimũ wa cukari, nĩ hakinyire handũ mũrimũ ũyũ ũgĩtuĩka too much, tondũ rĩu nĩanyitwo nĩ depression. Maũndũ marĩa mekĩka ĩ, nĩ ũra imagine mũndũ aramenyerete It's a lot. kũji drive, okĩra akarĩa wega, agakoma wega, agathiĩ wĩra-inĩ, agacoka. Ndwamenyerete we ukua omba omba, ulikuwa na pesa zangu, pesa zako. No rĩu hakinya handũ you don't have anything. Koguo nyanyitwo nĩ depression. Okay, like me, kũrĩa niĩ ndereirwo ĩ, mimi I can fit anywhere, tondũ nderetwo na ũhoro ũcio wa Yes, nĩ ũĩ. hardship. Yes, nĩ So, ũĩ. mimi that's why Nĩ weyũmirie. Nĩ ndeyũmirie, no nĩ hegũkinya 2017 maũndũ nĩ maritũhire. Nĩ tũthamire nyũmba, twathama o kũndũ guothe tũrathama, tũratiga twendia kĩndũ tũkahota gũthama. Tũgĩthama haha, tũratiga twendia kĩndũ tũgathama. Koguo twekorire twĩ in a single room of 5500 kutoka a maisonette, 35,000. Na ngĩkiuga ti ũhoro, indo nĩ gwethwo ciethagwo. Na rĩu niĩ nĩ hakinya handũ nyagũmĩrwo nĩ mũrimũ, nĩegũthiĩ na mũciĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩegũthiĩ na mũciĩ ĩ, ririkana nyina nĩ nurse na ithe nĩ daktari, nĩ doctor, so nĩ andũ civilized. Nĩ andũ Nĩ mekũhota. Maremenya. So yeah, so nĩerwo atĩrĩ, handũ tũgũtũmagĩre ndawa na kũu ĩ, ũka na gũkũ, of which it was very much okay, tondũ na kũrĩa ndarĩaga ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo nĩegũthiĩ aikare kidogo, acoke acoke. No maũndũ no matũgũmĩire mũno. Nĩ hũkinya handũ njĩrwo atĩrĩ, tondũ nginya kĩndũ gĩa kũrĩa gũtirĩ, mũrateca mwana ĩ, rehei mwana. Haya. Mbũnyitĩrĩre hau. Right, tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩria na Judy, tũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria rũgano rwake nĩgetha twambe tũikĩrie no tũgĩcokereria. Ah, ngũmenyithie ciĩgiĩ Zahara Real Estate arĩa marakwĩra atĩ mena buroti ciĩna ofa kũrĩa mwena wa kĩndũ gĩgwĩtwo Kithioko nĩ Zahara Zuri Gardens phase 3 na thogora wa ciringi 180,000 mita 100 kuma rami na kũrigania na shopping center, kũndũ kwega mũno gwa gwaka na gwa kũrĩma. Ningĩ mena broti ingĩ kũrĩa mwena wa Malaka Ngure Road cia 50 by 100 na nĩ thogora wa ciringi 595,000 ũkagũra kashi na ũkarĩha na no ũrĩhe ciringi 100,000 rĩta deposit icio ingĩ rĩhe gwa kahinda ka mĩeri 6. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria no ũkorwo ũkĩmahũrĩra kũgerera 0716 triple 0716 664455 kana ũmacerere wabici ciao kũrĩa mwena wa Green Spot Towers ngoroba ya 7 office number F7. Zahara Real Estate, tũrĩ ehokeku. Twambe tũikĩrie cokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu tũthiĩ na mbere na rũgano rwa Judy. Ndũkae gũthiĩ haraya. Ũrerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Goso ne goso. Jumamothi 9 August. Kameme. Kameme kayo kamũingĩ na Kameme TV tũkĩnyitĩrĩra mathaga maitũ tũrakũrehera Mataha Festival kũrĩa Juja Fairlands, kilomita 2 umĩte Juja Town. Nyĩmbo citũ, irio citũ, wago witũ, mathaga maitũ. Samido akũihũrĩre mataha ma njahi, Waithaka wa Jane akũihũrĩre mataha ma njũgũ, John Njagi, Joyce wa mama akũihũrĩre mataha ma minji, Kariuki wa Kĩarũtara, DJ Dibul. Mambo itakuwa mzuri. Kũingĩra nĩ 1500 na mũrĩ andũ atano nĩ ciringi 6,000. Hũra tigiti waku kũhĩtũkĩra